Kuri na kimako na kiagago thibitari-ini ya Coast General mwena wa Mombasa thutha wa Shukri Jamal Mahamud murutwo kuuma mwena wa Guanzoo bururi-ini wa China gwikinyia thibitari-ini wa mundu kiumbe na gucoka guthie thibitari-ini wa Coast General ari na ndariri cia murimu wa Corona Virus. Kuringana na umwe wa rugamiriri a thibitari uyu maugite Shukri arathomagira udagitari University-ini ya Southern Medical mwena wa Guanzoo makiuga ari na uritu riria arahihia undu umwe na ruo githuri-ini giake makiuga ni matumite uthuthuria wa thakame yake ukorwo gitabanirio guko mucii wa Nairobi riria murutwo uyu athite na mbere kuigwo keheri-ini. Gukinyaniria na riu bururi wa Kenya ndurahota guthuthuria murimu uyu na ithimi ciaguo ikoretwo igitabanirio bururi-ini wa South Africa. Maya mokite uriria njoria guku bururi-ini mari na hahu kuna gututhuka kwa murimu uyu kwaga gucungiriria kwaguka gwa biacara kuri makiri mao njoria aria magiraga indo ciao bururi-ini uyu riria nayo kambuni ya ukui ya Kenya Airways irugamitie thabari cia ndege kuma guku bururi-ini guthie Guanzoo bururi-ini wa China undu umwe na kuma Guanzoo guka guku bururi-ini. Murutwo uyu gukorwo na ndariri cia murimu uyu ni gututhurite ciuria nyingi kuri ya Kenya, imwe cia cio ari kana ni kurari na ugondereru kwa uruti wa wira thiini wa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta kuria murutwo uyu aragereire akiingira guku bururi-ini na kana bururi-ini wihaririirie na njira igwete kungethanira na murimu uyu kungikinyaniria ati no ututhuke guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.